Kwa ihinda onjoria thoko-inĩ ya Kĩrũgũya makoretwo magĩtara hathara nene kumana na matawa ma thoko ĩno kũhĩa, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mahinge biacara ciao tene mũgarũ na hau kabere. Mũthenya ũcio thitima nĩ ciorire kĩndũ thaa ĩmwe na kuota, na kuma thitima ciora customer ciokire cikiona tũtiendirie rĩngĩ. No kuma mũthenya ũcio ciorire mũthenya wa Friday, customer itirokaga ciũkaga tondũ nyingĩ ciũkaga hwaĩ-inĩ, no matawa mora matirokaga. Tũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno na tũrĩinũkaga o tene. Thitima nĩ ciabeire wiki ĩmwe thiru, na thutha wa gũtara maramici mitũ gũkũ na gũkũ tũrona nĩ kũrandirĩ. Rĩrĩa tũrarĩrĩire mũheshimiwa witũ Mũrango arateng'era ihenya, arona kĩrĩro gitũ na aroka aratũcokeria thitima. Ithuĩ twaiguirwo ciagamba ta bomu, gũkorwo gũkĩhora na gũkĩgĩa nduma. Onjoria rĩu marakũngũĩra makiuga mũmbunge wao nĩ arathikĩrĩirie mateta mao na aratacũkia makinya ma naihenya na kũmacokeria thitima kũrĩa oho aramekĩrĩire matawa merũ handũ-inĩ ha marĩa mahĩte. Wĩra wao nĩ mwega, ta rĩu mathaa matigarĩte kabiũ ĩkiuga nĩ gũkinya, nĩ mekwendia na nĩ makenu mũno. Mbere nĩ gũcokeria ngatho mheshimiwa witũ Mr. Mũrango nĩ ũndũ wa gũtũcugurĩkĩra ihenya rĩrĩa thitima irorĩte. Nĩ tũrakoretwo na thĩna wa thitima ciabeire wiki ĩmwe thiru, na thutha wa kũrĩrĩra gũtwara mateta maitũ kũ mheshimiwa witũ Mũrango nĩ aracugurĩkire na ihenya mũno mũno na aroka arekĩra matawa. Onjoria ya maugĩte ikinya rĩa kũmacokeria thitima nĩ rĩkũmateithĩrĩria na njĩra nene amu rĩu biacara ciao nĩ igũcokereria, na makĩria kuona aingĩ ao mathũkũmaga mũno mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa andũ aingĩ maraumĩra mawĩra-inĩ mao. Onjoria nĩ mwega biũ thaa ici, tondũ thaa ici nĩyo twendagia mũno nĩ ũndũ wa andũ makĩhanyũka kũinũka nĩ ũndũ wa kabiũ. Rĩu twendagia mũno hwaĩ-inĩ, rĩu tũrakena mũno nĩ thitima. Hingo ĩyo gũtararĩ na thitima biathara ĩtirarĩ njega tondũ maravingaga tene nĩ ũndũ wa nduma. No rĩu nĩ kwega tondũ nayo obici ya mheshimiwa Mũrango nĩ araugire nĩ ekũmacokeria thitima ici na rĩu nĩ makenu. Mathaa marĩa thitima cibatĩrĩkanaga nĩ ithaa rĩa hwaĩ-inĩ na nĩrĩo andũ makoragwo magĩũka na ũingĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo gũte thitima wonjoria wĩna hinya nĩ ũndũ wa kabiũ tũgakorwo tũna haraka na nĩrĩo thitima ibatĩrĩkanaga. Thoko ĩno ya Kĩrũgũya ĩkoragwo ĩrĩ mwĩhoko wa onjoria ingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa makoragwo merĩgĩrĩire thoko ĩno nĩguo kwĩmathĩra mbeca cia mahũthĩro mao ma o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.